Mushewa dayo Shama modeli Shasheni yakuna ba imwe Kumanya irofi Matura mode Uravikereria Kigosho FM. Karibu sana Paul, na ndirenda tuombererie mwaka umwe. Tuone gwetereirwo muno, tuombererie mwaka umwe. Na muthikirie tu live kule Facebook ni undu wa andu a diaspora. Nituone menda gufuata ona ume kule diaspora. Paul Njoroge ni muini wa gatene, ni muini uikaine. Acokirie ngikiro rimwe. Gutiwikaine wega niki giatumiria kiri no tondu we haha na tucio ciothe ni guhota gutuhetwa na korona James Gumo haha mitambo-ini na gikihana rugano rwake ruria arakinyuaga njohi o akiinaga na tugagicienda o agakinyuaga no Ngai arakicokana mwiguira tha na waini muthi riu tiwe riu sana tuire kuria uciareirwo kuria urereirwo ugigoka gutwika atene twakumenya. Okay, ni jiareirwo itora retagwo Ndendero. Ndendero ni Kiambu County. Oh yes. Na giciaritwo de mwana wa Kirigithathi na tuciaritwo turi atandatu kairitu ni kamwe. Ngakirererwo Ndendero ngagithoma no riu kwa ihinda ri ndiragiikara njikaraga Mwiki na githomeire Ndendero Primary School na no thomeire thukuru ingitagwo Kabete Vetrap uria Uthiru na ngagicoka ngagithie thukuru etagwo Nile Road Secondary mwena wa Eastland Jogoo Road miene yo riu koguo githomo giakwa gikihana oguo na guciarwo na kuria nyumite na gukirerwo riu hari Ndendero niho tuge originally waciarirwo kou niko ndahurire mbira nyororoka kiu nikio kihumo giakwa na aciari akwa no ni njui ni maranjigua tha ici mami Ndendero ni njui ni aranjigua koguo nake no ndamugeithia muno. Okay, Paul Njoroge tuka gukumenya ni undu wa muno wini waku. Okay, no tunde kumenya still wokire kuina atia tucoke tuingire thiini wa muturire waku haria wokire gukirira. Haya, riu nie ndambiririe kuina ndi kirathi kana ndi standard 8. Tondu standard 8 ni ndahuraga ngita na ngaina rwimbo parade-ini na ni ndainaga rwimbo na rukarika onokorwo hindi akiwe kuhura ngita wega no at least ni ndahuraga ngita arimu makaigua mundu ucio hari undu areka kana mundu ucio he kindu enakio thiini wake koguo ndarikia ndirio 8 ni tondu woguo ndari na passion ya kuina ni ndageire na kanya ga guthie Netherland na ngithie wait the standard 8 okay ngithie Netherlands kuria Amsterdam tugicoka tugithie third town kanda capital city ya kou etagwo Hague mukawa etagwo House Congress Center tukiperform nyimbo muno kou na drama. I was a drama also the actor tokoina koguo na tukiact wega muno tugicoka deka 8 riu ndathie form 1 riu hau niho riu wini wakwa ambiriirie tondu rwimbo rwakwa rwa mbere nda recordire ndi form 1 rwetagwo atia rwetagwo twetereire mugambo kana rugamai na hinya Jesu niaroka Jesu niaroka na ingi nyingi. Yes, ugioka riu nginya gwikinya haru ni gutunga nyimbo ta Meri ya Mihango na iringi that is after he kurikia form 4 kana uri high school. Riu ngiamba ngirekia thukuru form 4 ndarikia form 4 riu niguo ndatungire rungi rwetagwo Kwi Nyamu rwa recorditwo ni producer wariho wetagwo Kimani Thomas uria muini uria muini twarekordirwo rutiamenyekire wega tugicoka tukigeina rungi rwetagwo Merigothi riu Merigothi niruo rwari volume 3 niruo rwamenyekire makiria hanini riu ndiraigua hakugoca kumadaiga Merigothi kana riria Jesu agoka kuiyera na ingi nyingi. Yes. Wow. Aya, na giki giatuma gukinyete gwatuika Paul Njoroge ni akira. Itanoka gukira no riu no ho ndokire ngeina ru rwa Meri ya Mihango riu twarikia kuigwa mitambo-ini na kiria giatumire ngire thutha wa gugiikara ni ndakinyire handu Daina, especially Daina Merigo 1996 Ngai ni ahingurire njira ngicoka Ruraya ringi ngithie London ngiikara London
na ndiagĩikarire gwa kahinda karaya so nĩ hakinyire handũ rĩu gĩtũmi gĩa gũkira rĩ nĩ njohi. Odiumia aho wambĩrĩirie atĩa? Njohi niĩ ndigũkũhitha ngũkwĩra mabarothi njohi nĩ a contributirwo mũno nĩ arata na nĩyo twĩtaga peer pressure tondũ rĩrĩa wacera na arata muthemba mũru rĩ onayo tuĩkaga mũndũ muthemba mũru ũngĩcera na arata muthemba mwega rĩ ũtuĩkaga mũndũ muthemba mwega koguo arata nĩ ma contribute mũno especially arĩa danyitanire na kwa ihinda rĩu na ngĩkĩambĩrĩria na mũndũ ambagĩrĩrio kahora barothi tondũ ndambĩrĩirie na kũnyua tũtũ tũtarĩ tũrũrũ mũno itekũkĩgweta tondũ nĩ kambuni ingĩkĩgweta mĩtambo-inĩ rĩu ndambĩrĩria kũnyua ũguo ngatukanagia hihi na tũjuici ũguo na soda ũguo ũkona tũtaranyua mũno ndiranyua mũno no o ũrĩa ndathire na mbere kũnyua kũnyua nĩ hakinyire handũ rĩu ngeigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ o nyongereire na o ũrĩa ndathire nyongereire nĩ ndakinyire handũ rĩu ngeigua rĩu ona tigeno ya cuba rĩu hagĩkinya handũ ngeigua na ndĩrenda ici ndũrũ ona ĩno ya cuba ndĩrandĩa ũrĩa ndĩrenda ĩndĩe so ngĩgĩtonyerera makĩria koguo kĩũria kĩũria nĩ kĩega mũno kĩrĩa gĩatũmire ngire ti kĩndũ kĩngĩ na nĩ karũgano karaya mũno ona tũtingĩrĩkia ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kaũndũ ndanarũa mbara nene mũno niĩ kaũndũ ka gũkoragwo nĩ ndoima nĩ ndatiga ngacoka ngakora nĩ ndacokerera ngakora nĩ ndatiga nginya hunjia makanogio nĩ niĩ nginya andũ makona tarĩ gũthaka ndĩrathaka na Ngai no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ haha kũgwa kũu ndanagwa rĩ ndanageria na nĩ harĩ mũndũ gũteithĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩ ahotaga na tondũ andũ aingĩ rĩ relapse nĩ cokaga maingĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndanakorwo na relapse ikĩrĩte 10 ngaikara wega ngaikara ta mwaka ngaikara ta mĩeri no thutha-inĩ relapse ĩgacoka na rĩrĩa ningĩ ndamĩcokerera rĩu ngakorwo rĩu nĩ ndanyua na ndarĩhĩria thikũ icio itaranyuaga nĩ wanyita rĩu tokorwo he mũndũ ũratũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũrastruggle kana ũragiginyana ageragia gũtiga nĩ aremirwo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũhotithagia mũndũ. Hĩndĩ ĩyo wainaga ũkĩnyuaga? Hĩndĩ ĩyo ngĩina mĩrigo thĩ ndianyuaga ona ngĩina meri ya mĩhang'o ndianyuaga hĩndĩ ĩyo niĩ ndianyuaga no rĩu nĩ ũragĩthiĩ gũ perform ũkĩnyuaga? No rĩu ona nyinĩte nyĩmbo icio rĩ no ndathiaga na ona ndoima performance na ngathiĩ nganyua wega biũ nganyua mũno na koguo nĩ ndanyuaga ndoima performance which is very sad. Arata aya wauga nĩ tũtigũke magweta rĩ nĩ aini wenzako? No aini wenzangu na amwe ti aini nĩ andũ a biacara businessmen rĩu koguo nĩ matukanĩte no watuĩkaga inspired nĩ gũkora atĩ himwe na aini wenzako nĩ maranyua nĩgetha mũhote kwaria na mũiguithanie language nĩ wonaga nĩ wega nginywe tũhanane? Rĩu ona ũkona to tareka ũru ũkona ũndũ ũcio to ratuĩka justify ũkongania nĩguo inaga na nĩ aranyua rĩ nĩona ndikĩmenyekete atĩ muono rĩ onakorwo tondũ nĩ anyuaga na akaina rwĩmbo rũkahiti rĩ koguo rĩ Ngai ndakĩmũtiganĩirie no reke ngwĩre nĩ kũrĩ ũgwati mũnene mũno barothi nĩ tondũ Ngai akoragwo ahete mũndũ kanya ga kwĩrira na gũtirĩ mũndũ takoragwo ahetwo kanya ga kwĩrira kana ga kũgarũrũka Ngai witũ akoragwo aihũirwo nĩ grace niĩ nĩ ndĩramenya ona niĩ nĩ Ngai ũraheire chance ĩngĩ nĩ ahete nake Ngai ndanogagio nĩ mũndũ Ngai ndanogaga nĩ gweterera ta ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa 2 Peter 3:9 ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe harĩ Ngai na mũthenya ũmwe harĩ Ngai no ta mĩaka 1000 koguo Ngai nĩ arĩ ũhoro wa gũtweterera tũgarũrũke no nĩ hakinyaga handũ grace ĩyo ĩgathira na grace ĩyo yathira ta rĩu aini amwe rĩ no tũtigũkĩmagweta rĩ arĩa twananyua nao rĩ me irima nĩ makuire angĩ moragirwo nĩ njohi angĩ makĩũragwo nĩ mĩrimũ rĩu
riu koguo ni no grace ya Ngai tondu ndikiri mwega ati kumakira ni ni grace ya Ngai inyitiriire ikanginyia hau nginyite nigetha ngahota kwariria mundu we thiini wa ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu nigetha garuruke ona ndurire iria ingi makiria muno mwana wa kaheva ruthi tondu niwe ugumirwo ni unyui wa njohi matuko-ini especially matuko-ini matu imwe cio challenges iria ungiuga unacemanagia nacio wi muini wi itha wa ciana wi muthuri wa mundu some of the challenges wakoranaga nacio hindi yo raina na no urenda gutungatira Ngai ni iriku? Okay, reke nyambe njuge kwa ihinda ria miaka 15 ri nie ndaingira thina-ini ucio nie ni ndeherire ngieherera uini na ngithie mawira mangi ajira nguhi ukihana ta torona Ngai muno kiamba kumweherera ona kanitha-ini ni hinya muno ngihana ta ndoima nginya kanitha-ini Paul Njoroge uria tungwi na ngioya gita tondu ndakirio muhuri wa gita irabu-ini ku nie ndathire kuhura one man gita irabu-ini ni hurite one man gita muno taru ona atu reke ngwete tondu acio ni na ndirakimagweta na njira njuru tutio kumagweta. Okay, aini reke njuge generally aini aria mahuraga one man gita ahinda riu ri aingi ao ni ndama inspire kogo ndigugweta rito no neke ni wega kuga uguo tondu one man gita ni ithuĩ twari a mbere aria mambĩrĩirie one man gita imwe ya kuhurwo ona thiini wa irabu so kuu nikuo ndorĩire na ngĩkĩhũra one man gita ngarutaga wĩra no kĩeha kĩrĩa kĩnene ona ndĩ kũu rĩ ndiarĩ na thayũ ona ndĩ kũu rĩ kĩrĩa gĩothe mũcara wakwa ũrĩa ndarĩhagwo rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩatigaraga tondu ndacinyuaga ciothe na biru ona ngoka weekend ino ĩngĩ nigetha ngarĩhĩra biru ĩrĩa ĩngĩ koguo hatirĩ mũcara koguo warĩ wĩra wa tũhũ na warĩ wĩra mũritũ hindi yo family roiga atia ndirĩ na family hindi yo o hindi ndwari na family aca ndiarĩ na family family yanyu haca andu anyu riu kĩeha kĩingĩ maitũ atũraga na maithori na Ngai witũ arathimage maitũ mũnjeretagwo Margaret Wambui Ndenderũ amũrathimo mũno tondu anahoera anathii kanitha anagia hunjia no mwana mũkũrũ nĩ njiguage ruo mũno riu koguo njuge ati ni ahoyaga muno na aria tuciaranirwo nao ni mahoyagira muno na Ngai witũ amũrathime muno ni hano imira muini mwenzako warorete akona hi kuringana uriendete Ngai no endi ugaruruke no cokerere Ngai na agakwira brother wathi kinyiri guthiete ni ukura ni kuri hatingiaga kwanoka aini mana njariria na tutigukimagweta maritwa otogo wakinjira na makanjira muru wa baba haha gacira gakogerete ri ni kari uriro no gukiri aria makenereire ni kuri moigire riu ni aingi aria memwe na witu ni kuri riu no gukiri aria ndui riu thiini wa industry othe wi muhunje na wi muini ri nduri hindi utakagathwo gutire ndukaga mundu ugakenerera riria uragwa kana riria urathie na thi especially angikorwo urari haria iguru ri riria wambiriria guikuruka ri ni kuri aria makenagirira but I thank God ni kuri aria marugamire nani na makahoya muno nani na makanjigaga muno mahoya-ini Ngai witũ aramarathima. Okay, twina Paul Njoroge ni muini wa nyimbo cia kugwaca watheru onokero ni inaga wandu mani tutikuga na muini wa nyimbo cia kugwaca watheru na wandu mani aca tuguo na muini wa nyimbo cia kugwaca mwathani no ni tukumuria thamiri yake ri eciragia yathiete ku nikikiu kia muguciririe mwana urio ungi muno itondu mundu ni akiugaga ni ndirokire kwi Ngai tondu ndiraguciririe ni mawiko make ndeiguire kiugo kia hunjio kiria giatumire kana kiria kia muguciririe mwana urio ungi nikio kiwona twacokereria eni thayo moige riri moige kumata igameri eni thayo moige riri moige kumata igameri go the thank you muno makiria twina Paul Njoroge guko kigoncio mucio waku watho ni jite go farothi watho thiini wa testimony Monday muini ule twina kehwaini wa muthi etego Paul Njoroge thiini wa testimony Monday na tu live kule mwena wa Facebook kwa tukira page yake kigoncio FM gona share video na Paul Njoroge kiria giatumite ume kwi Ngai
ni kuboekai ni kunogai ni kuigwa igwire ndarakuhe content iri urenda ya kuinira ndui apart from tukiuga ni aratari tondu dirona okay aratari mako influence but still no wagwo ne kuyuria tiriri ona kwina peer pressure ni ndiraiguithika thamiri yako iri muoyo. Okay, riu ucio no udungi ugikorwo wi murito muno tondu ni ngoretwo ngika research ona muno makiria egie maundu maria makoragwo moimite andu thutha tondu ni uroraga mundu tariu munywire kana kiundu kiria kia munyita kia urefiri ti kawaida gwiciria ona kwanyu gicagi wanona andu na ku matura-ini andu ni muthomu mundu ucio kana mundu ucio ena iheo cia goro muno no mundu ucio aturaga haria mungetho arokaga o rucini kunywa njohi ndirenda kwaria horo wa riri nigetha ngucokerie kiuria kiu giaku wega baruthi ni kuri bara ingi cikoragwo cikirwo kiroho o uguo iga wega muno to muhaka korwo ni arata kihumo kia mundu kana kuria mundu akoragwo oimite kana kuciarwo kuria mundu aciaritwo ni ndaria raicire ona kihumo giakwa ri kana foundation yakwa kuria nyumite ri kihumo giakwa kiahanaga atia ha ndirenda kwaria uhoro wa spiritual wars kana thiini wa maroho maria makoragwo manyitite micie mingi maundu ma ndira maria moimaga ciana citu thutha I realized ni kuri maundu manyumite thutha thiini wa muturire wakwa na hau niho rakora micie mingi aciari mena maithori andu aingi mena maithori bururi matura kwina maithori maingi tondu ni urakora kigongona kia njohi kingikorwo ni kiahandirwo thiini wa mucie fulani tariu gwitu nie ni njui kwari kigongona fulani kia njohi na kigongona kiu kitangimomorwo nigetha ati mundu ucio atuike wa gutuika free and free indeed mundu ucio ona thiatiga no arigia na relapse tariu nie ithe dia kwira wega muno ginya nganogia hunjia nganogia ciari nganogia rata nigetha utige wekaga atia nigetha uge no watiga ni ndatigaga na ngarira na ngathie ngahoerwo ni ahunjia hoerwo ni ahunjia ona kuri ahunjia maranjigwa tha ici ni hoerwo ni ahunjia ingi muno ginya tariu githurai kwi hindi ndaikara githurai he muhunjia wanyonaga kahura kona tondu riu ekuga ndimu ahoere o ringi nona riu koguo ni ndanogetie ginya hunjia nganogia ginya rata ona ukaiguaga andu makiuga ucio ndangicenjia kuri andu moyo na ndagika eno twi mitambo-ini kuri andu moye Njoroge ndangicenjia ona kungithia atia no ni kuri Ngai uria uturaga matu-ini koguo ngwenda kuga atiriri bwana Baruthi uhoro-ini wa uria turona andu makigia na relapse aru he murata ungi wakwa aratwarirwo rehab araikara mieri 3 araima aracokerera o njohi iyo riu nona koguo ri ni wega muno ona hunjia mamenye atiriri njohi to addiction na rehabilitation center mamenye uguo na aria mekaga counseling mamenye uguo ni through experience he undu menyete bwana Baruthi ni kuri daimono kana roho ukoragwo wiho ukoragwo unyitite mundu no tangiko deliverance wiko deliverance njega o gikagwo counseling ni njega wiko counseling ucoke wetherwo ndungata cia Ngai igwike deliverance njega na njiga nigetha ukorwo ta karati na miri yes kiria muno ngiuga gekuhingagiriria gutikore muno gutigana na nyamu no ngiuga niki ona thutha ucio ri no kwagire na ni ndatwikire ni tondu maono maria ndari namo mari manene muno megie muturire wakwa tondu riu no ndokire ngigia na mucie riu ndagia na mucie that is after 15 years riu ni 15 riu katagata-ini wa 15 years ndagia na mucie wakwa wathuka haria ndambiriirie njohi ri ndanywa njohi mucie ugithuka riu mucie haria wathukiire ri ni ndaiguire ndi disappointed muno tondu nona ndaima randani ndoka hikanie nigetha hote guthie na mbere na muturire ni ndatiganiria maundu maria mothe ndirendaga gwika na kuria ni ndoka mucie ni wathuka haya mucie wathuka ri nona depression ni cianyita nona ndacoka square one so riu ndathire ona mbere kunywa koguo ona uhoro wa depression na kuruse hope kwaga kirigiriro na kuigua kiria Ngai ekirite thiini wakwa tagia thama tahe kindu kiima thiini wakwa giathie koguo depression
na ko lose hope icio ni cia tumire muno ona nicio cia contribute muno uhoro-ini wakwa gutura thiini wa njohi uga gutiga atia njohi regu officially ugene ndatigana ndikondo horo wayo na nigucokerera Ngai rugonja hindi yothe wainaga wana mani ri nigukinya wi uge we wonaga ta wathamire kundu itwekani ukuna ta kwari na Ngai na kuu kana kwahanaga atia ituduroiga kundu ena freedom kiria wonaga gitia kuheaga thayu nditha wa tuire itura ri hingere ritari na utangihota gwitira wahotiri gucomoka atia kuu no kiuga riu it's over reke njuge atiri bwana Faru no kia gukinyiro nginya ni aratari amwe kinyua na tu nio matuma mundu acoke tondu kwanja hau waiga hau thutha kwanja ri he muthuri murata wakwa ni my neighbor etagwo Jose twendagiria gatuka handu mwiki riu ri kuma ti uhoro wa itheru na mundu reke ngwire ungienda kuma kindu kia mbere ni wega ucenjie environment cenjia environment agikorwo wikaraga mwikithamira githurai undu wa keri cenjia arata tondu wacera na arata o acio turitaru ni guthia ona no mahuragira makanjira ukai we ndukunywa ni ukunywa gathoka ugoikara ho unywe gathoka ugoikara ho unywe gathoka no mari ndaneka uguo bana baruthi na ngageria na ngathi ngaikara hau nganywa soda ya mbere nganywa soda ya keri no ya gatatu ngaigwa inginywe nge ni nguhuita tukirika ukanini o itata ngigikiri o itata no riu itata ndanywa riu ni gukeitia so ugakora ni ndagia na relapse koguo uhoro wa gutiga na ndeithie omundu struggle na gutiga kana at the same time he muciari uratuthikiriria kana mutumia wina muthuri kana muthuri wina mutumia tondu atumia nao ni matwekire wa menyota riu guteithia atiriri uhoro wa kuhota gutiga wa mbere ni itua tondu itua riumanite na ngoro ni kindu gia bata muno no ya ikinya ni ndatiga wakeri etha ndungata ya Ngai itari na itheru na Ngai reke irugame nawe etha muhunji ungirugama nawe wagatatu riu maundagweta uhoro wa gucenjia environment na uhoro wa gucenjia rata ucio ngine gutwika busy no idleness gukorwo nduri wira uraruta na nakeito aingi matura-ini makiria icagi-ini ri uramakora marokira magathie mungetho no ni kuri maundu andu mangikorwo magika na ni kuri andu na kuri maundu tungika tuhote guteithia especially the youth tondu ri ni magire wira na ndarenda either agithie njohi-ini kana akigucia gabangi kana oici na maundu mau mangi koguo ri itua gwitigithukania na arata aria matara add value thiini wa muturire waku koguo we mutumia uyu wina mwana kana muiritu kana ni mwanake mwana wendaga oime thiini wa njohi counseling ni njega muno no hari undu ungituriganirwo twagirirwo ni kuongerera uhoro tariu kuria gwikagwo counseling tondu ona nie ndi counselor ni njikaga andu counseling uhoro wa kindu nitwagirirwo tuongerere kindu gitagwo not only psychologically and physiologically and cognitively no andu ni magirirwo ona meko counseling ya spirituology hau niho riu uhoro Ngai araingirira tondu herereke ngure he kiroho and I noticed that kia barurukaga roho ukiraga wa mungaro na wa kunyota na roho cio riria warahuka ona mundu cio akorwo ni aroimite rehabilitation wa munyitukia umurekagiria o kirabu ringi koguo ngwenda kuga atiriri ni wega wewe muciari wona mwana waku ni ugeretio ukamutwara rehabu ni ariirio ni ahunjia akaririo akarema tondu nie ona nditite maita twendi ndanagia na relapse cia kunyua ngatiga ngagira andu makoiga riu Njoroge agirire taru ona riu thaici turariera baruthi mitambo-ini kuri o mundu kuri o andu metereire ucio ni twamumenyerire ni twamumenyerire ndokwaria araria tukimui na uhoro wa mani ati Ngai ni ekite thiini wa muturire wakwa na nie ndina uhoro wa mwana wa kahi muno thiini wakwa tondu mwana wa kahi especially guku central ni ahinyiriirio muno ni unyui wa njohi tucohi tutu tururu na aingi ao magate mwihoko kioneki kiao gigatharara koguo nie ni ndirera Ngai andeithie muno hau riu arikitie kunginyithia na twakorwo hinga itu agereirie maundu mau ma miaka mingi weru tondu miaka o mahakuhi 20 unyuaga baruthi
ira nikitwe kuigwa wakira wakire hinde ne ndomurie Paul Njoroge athire ku riu nikio gitumi no ni ndirakenera Ngai tondu ndinakua Ngai ni a preserve ahe muoyo no ndana preserve ni tondu wakwa ni mwene uguo ni ndiramenya wega ni ndirenda kumagara nigetha aingi hote guteithia aingi o uria kungihoteka na makiria muno mamenyane na Jesu tondu kuri Jesu no kuo kwina mwigitio wako nina ona nyoteo na nyoteo ni weragia andu muno Johio ni yako affected health wise. I want to thank God. Nigucokeria Ngai ngatho. Ni kwendwo ni Ngai. Ni ndiure ngiuga na ndiure ngihota gucokeria Ngai ngatho. Ni ngoragwo ndi sawa. Okay. Ngoragwo ndi sawa. All right. Athiga ni wikite atia. Ohoro uyu ni muitire thakame. Ndukwenda itheru. Shaitani ndakuhumbira kiheo giki. Nigwendaga no ni muhote. Dikiki mwiriraga thabari yo ya miaka 15. Paul Njoroge. Kiria ndiriraga ni uhoro wa miaka yo yurite. Ni nyonaga Ngai ni nyonaga ni wira muingi muno ingiruteire Ngai. Ni tondu ngiambiriria kuina ona ndari muhunjia. Ni kuririkana ndanathie kundu na kundu kuhunjia. Ni ndigukuhitha baruthi ni nyonete Ngai akihonania. Akindumira. No riria ndacokire na thutha uhoro ucio no weherire tondu nake roho wa Ngai ndaikaraga nyumba yenduira na aria marathikiriria amwe ni moe aria twanatungata nao Ngai ni andumagira na njira nene kiria ingirira muno thiini wa muturire wakwa ni miaka iyo ya gutungatira Ngai tondu that is my passion even today. No ngakenera Ngai tondu ni aroiga atiriri ati kiria kiarirwo ni memenyi na ndahi na itono ri na ngigiri no gugucokeria koguo ni ndiretikia Ngai ni ekurestore na ndimutungatire ona gukira mbere tondu na mandiko no maroiga atiriri naguo kanitha wa muicori wiri wa kanitha wa muicori ni ugakorwo wi muingi na wina ukengi muingi na wina hinya muingi gukira kanitha wa mbere koguo ni ndiretikia Ngai ona nyimbo iria nguina thutha uyu ona kuhunjia kuria nguhunjia thutha uyu wira uria ngurutira Ngai thutha uyu ni ugukorwo wina hinya muingi na ingi ni megukotha makine wa Ngai. Amen. Ni kuria ini watigire ku wari ni kuria ini mareka uguo we wekaga hindi o wari ku ni kuria ini maratanya kuingira kuo kiugo kimwe ngimera ni ingiuga atiriri muini woi especially ainia ya eru oi ungikorwo ini ureciragia kuingira kuo kiambiriria ni kionekaga gigithaka muno na mundu akona tumaica tutatwetwega muno no thutha-ini ni wikoraga wihatikaini nene muno nake uria wikuo ri menya ati Ngai witu no akwendete no hote kuma ni Ngai ni arandeithirie na ndirahota kuma Ngai witu ni arandirikanire na ndirahota kuma na ungikorwo ni ugeretie ni ithe ndioiga haha ndaruta wira wakwa itekuhitha tondu ndi muohore ni ndanageria maita ta 20 ndanagia ahunjia ngahoerwo ahunjia manyonage makora ni uria ndimagire tondu riu ri ngohoerwo muthi rucio ngorwo mutaro koguo ngahana tari guthaka ndirathaka na Ngai koguo ndirenda kuga atiriri no Ngai witu no ahote tondu ni ahotete na ni angarurire muturire koguo we wikuo ri wiku thiini ri ndiraruta wira ati Ngai no ahote na hinya ucio undutite ri ni wa Ngai uria uturaga muoyo ona no hote kuma na ni njui Ngai no agukure kuo na ume kou thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ni kuri ni imathia makegwatia twathie kuina kirafu ni turarihwa wega tutikunywa ithuĩ tuthire gutungata. What do you say about that? Tondu andu ingi maneo haniriria na hau riri ringi ukaigwa ni mambiriria kunywa we wanakorwo ku na ketukiuge no agitungataga mwana ucio na njira ya agitungataga nayo tondu tiino ya mwathani riu ri uria nake kwigwatia thie ku gutungata hau na hwatia nie gicokia kiuria kiu haruthi ngugicokia basite Biblia unjitikirie base Biblia tondu ni njitikitie kiugo kia Ngai
riria Aisiraeli matahirwo ri riria Asiria mokire magitaha Isiraeli ri ni makuire ikombe cia hekaru iria ciari kuria Jerusalem na magithie nacio thiini wa bururi wao mathie nacio bururi-ini wao ri muthenya omwe muthamaki nietirie ikombe icio ciarutagira Ngai igongona thiini wa hekaru anywe nacio njohi ena iruga etia ikombe icio ri riria anyuire nacio njohi heandikire ruthingo-ini mene tekeri uthamaki waku no wathira Ngai akirakara ni tondu ni ahuthirire ikombe cia kigongona kunywa njohi nacio ya gwikenia uthamaki wake wathireire hau njuge muini uria winaga nyimbo cia kigocori akoragwo hana gikombe kiu gia thahabu kia hekaru na kiagirirwo kunywirirwo tu o kigongona-ini nie ndaria mandiko tondu ndi ndungata ya Ngai gikombe giki kia thahabu tondu oini ni thahabu ya goro muno ri na ni undu ukenagia Ngai muno ri ainingi mahinyiriria haria mari mamenye ati ni thahabu ni ikombe cia thahabu iria ciagirirwo kuhuthirwo kigongona-ini kia Ngai koguo ngicokia ingiuga atiriri kai mutangitikira munywirirwo kigongona-ini mutige kunywirirwo ikendo-ini thiini wa ritwa ria Jesu amen ni kiugo kimwe ngwiciria na njui he mundu kiahutia amen itora riria ithiaga ni jehanamu wow amen Paul Njoroge no wesona ke waini wa muthiini wa testimony Monday na ndikure ndu ingimaro igihiko ciao ni ithukangitio ni njohi na ndaigua ona woga still wana gikorwo hau na mwale ndino na makiandika mena ruo ruingi muno turiho mundu na kiwa tugwere ginya brother yake who is alcoholic agatuhe ginya tugedi gweta ritwa yake Ngai farudi kiheo kiukio yetu ni njohi ni ndaigua oru muno mwire ariria indi ucitagwo Pastor Michael kumakure kayore icitagwo wajira ni nyedetie njohi makiria ma miaka 18 Ngai ni arahonokirie no nyende kuruta wira onanie amen andu no maroka no macokerera Ngai amen mundu wiga farudi edetikani na brother ucio wi studio tondu njohi is an evil spirit mundu na nywete ugaga ndanywete ucitagwo here ni mata aberuthi na mugeni witu waine wa muthi ni John K Deroiro kihunguro ndendete muno nyimbo cia Paul Njoroge ndabirie kugura kaseti ciake 1996 farudi thamuria aturikirie wira wake wa shanga kure Githurai ndamuigire radio mwe nyimbo cia kundugata ni inaga in my spirit thank you riu ri ciuricio ni nyingi muno ukwenda twambirire kiriko mbere kugia shanga riu shanga Githurai ni kwihinde ndagikaraga Githurai ona andu a Githurai ni ndamugeithia haria muri na mugithikagiririe Kigoco FM ni njikarite Githurai na kuu ni ndanywire shanga na shanga ndanyuaga Githurai andu aria makoragwo maikarite haria hetagwo Soneki area ya Soneki kuringa guthie Kiangiciri guthie Farmers guthie na kuguo area niyo ndagituraga no Ngai witu ni mwega tondu ni andutire tondu ko ni ndathire na mbere na kunyua shanga iyo riu niyo ngianjuragire tene tondu andu aingi ania twanyuaga nao Githurai ri aingi meirima kaba kwaria ma nie ni Ngai tu kuni preserve ni tondu tu watha ciake ni undu wa muthenya toyo baruthi nigetha tugerie kuthara aria me thiini riu wa iundu icio refi ucio na tondu toshanga ona to njohi riu kwa japangi riu ni ragucio muno baruthi especially the youth na mathukuru-ini urakora taru ni jitagwo mathukuru ugakora taru he mwana wa standard 6 mwana we form 2 thukuru ndari ambiriirie kugucia bangi standard 6 na ciari matioi na ciari onao mamenye onao ni victim riria andu kana ciana cito maranywa drugs tondu tariu ona he umwe ndiraheanaga rugano muthenya ungi mwana wa university kumbe tondu ndendaga ciari mamuthomere atige drugs okaga agekira gabangi kanini cai-ini wa ciari riu ona makahana riu ni manyua bangi matijua njuru matingi nigetha ati ndagathomerwo
ati riu ona urakoraga muthuri to cio kou no gutuguta ati uraheaga horo ati no gutuguta ati iguage na keno muno ena wira kurimira mahua nake mamu wao ugakoraga ati ahura nginya mirengeti na ikondoro aiguaga okuruta wira magikamenya riu nyina niwe warwarire atwarwo thibitari atwarwo thibitari athimwo thakame ndagitari amuririe unyuite bangi miaka igana mamu na ni mutumia wa kanitha ciarinde wa kanitha na ndari ona nginya bangi na maitho uri ehana koguo ndirenda kuga ati angi drive that point ndirenda kuga ati riri ona ithu aciari ciana citu riria ciatuika victimized kugucia bangi na kunywa njohi ni turatuika affected na twaciari ona we neighbor kana we neighbor wa ucio o affected to no wa njohi kana dawa o yothe aga cia kunywa ithire gugikuhia hwaini akuhure ngeta kione cia guthie kugura dawa koguo everybody is affected uhoro ucio ura affect economy uka affect kanitha uka affect micie urahutia miena yothe koguo riu kiria kina bata muno ri ni tumenye uria tugwika tunyitane moko ithuothe ona thirikari na honge iria ciothe itagirira miene yo tondu ni tatwakomire ngai witu arotuteithia nigurithe mundu akiuria kihoro ria hihi njohi ya affectire kihiko giaku. I don't know whether you mentioned about it. Ngwiciria ni nguhutitie riu mundu anyua ri atumia ingi nanga makienda guikara na arebi riu koguo na ko no mutumia no etikio ikara na murebi angikorwo ragiuka gakoma rungu ruo ririri ogoga wina ndoro ni uguirie mutaro koguo ni kuga nduri sawa riu koguo tondu njohi no iki affectaga mundu no riu ti umuthi ti semina tukiri ni ire maundu maria i affectaga physiologically na psychologically koguo ukaigua ni wamena mutumia ucio ukaigua na ndurenda kuona na mutumia waku koguo so the thing is mutumia ucio no mutiganire undu ungi ugatwika rizi ndurenda uhoro kuruta wira urenda gutinda o urio murebi kuruta roko rucini rwa siringi ndengirugama hindi yo uma na mbia kamucara wanyitaga othe niki ni kirafu-ini koguo ri gutire mutumia ungirugamira we murebi uranyua mwire kiugo murebi uranyua ri tondu murebi kitio ngoi kehuthire kiugo kitu murebi mundu akanyararwo ona andu makamenya ni atwikite addicted makaga kuona ucio ari murimo makuiga one gwitwo ni kwendendaga kunyua mundu ucio guo ni kuhandle atia nigethe herere undu ucio riu mundu ucio ri tondu ni ngoretwo na ni ndekire victim yohoro uyu ri kindu kia mbere riria murebi mundu kindu kia mbere twambe turia atiriri mundu uyu ri niki gitumite akinye hau akinyite niki giatumire acoke na thutha makinya mau ona to muhaka mundu akorwe muhonoku no wanyita mundu uyu ri generally ri niki giatumire akinye stage yo akinyite taru for example ri ni ndatwikire depressed muno ndihuthire nanie ni gukorwo uria ndendaga kuhingia UK ri London ri ndiahingirie koguo na ndacoka guku Kenya ri na ndahikania ri koguo he maundu ndatwikire so depressed tondu kioneki kiria ndari nakio gitiakinyanire koguo handu ha gwiciria uria ingithondeka muturira wakwa makiria ri ndathire gwetha thayo kuri njohi so andu aingi ona wamona especially our youth our young people andu ayethi ni thayo mathiaga gwetha thiini wa irafu-ini okay ni gukiri aria makirathimitwo mathiaga ni undu wa ikeno katiguo koguo ingiariria mundu ucio ndimwire atiriri gutire thayo ukona ukunyua taru ndanyuaga wanyua cuba cia kuinya ithathatu ukaigua wakena no muthenya uyu ungi githina kiria kiratumaga onyu ugakora gigwetereire ki double na kurigireti ni urahuthirire ngiri ciaku 10 na hici rari cia kuriha nyumba ni urahuthirire fees ya ciana ni urahuthirire mbeca iria murabangite kugura ndororete December riu ugakora Christmas na ndu riu ugakora ni kwirira ni miaka iyo yothe ndanyua njohi nie ndinona wega wayo na ndinona yongerera kindu ni kuruta tondu rimwe ni kanyua ukarwara ningi ni mbeca thibitari ni maruta matheri koguo iningira mundu wi thina-ini ucio atiriri otoguo kugite hau mbere bwana Baruthi ni horo wa matua gutua itua na kuoya iki tondu ningi ndungigitua itua
ucoke ugeikare o hau undu uria ungi ni kuri stages uhoro wa njohi nayo ni kuri stages kwi mundu gukoragwo akinyite stage iho ndangigitua itua o rimwe no anyita riu mundu ucio ri ni ekwendetherwo counselor kana twaro rehab ni very important kundu angiteithiririo nigetha ko kindu gitagwo detox ne wiriraga ni muci waku guthuka ni undu wa njohi Njoroge ikarathi ugeci ugeka mathabu riu ri mutumia hera ni undu wa njohi ni uri wakiro gukerira riu ri gutiri mundu weriraga agithie ta agicoka ta mundu ri nomori kana ta mundurume wari na kioneki gia kugia na muciiri ndungiaga gukorwo ukirira ndungiaga gukorwo ugicokia but riu ni miaka mingi muno ehitukite tondu riu ni hirite na no ni ndatekire wrong time miaka iyo yothe ona kunyua muno kuthie deep na by the way njoke ngwire no ndageretie muci ungi nigetha encourage mundu wina hau ndageria muci ungi ri ningi ugituika onaguo ni ngeretie miciiri brother ndona ngirwo haha ngeretie miciiri na riu ni nyuma nguria kiuria ngahinyiririo haha nguria ni ngeretie muci ungi wa keri naguo ndo succeedire no ni itumi ni hakiri maundu mangi maingi nikio point iria ngugite haria kabere ya riri ni kuri maundu makoragwo moimite mundu thutha ma kimuci na ungiaga kuria raisi ati to njohi na arata kana peer pressure ni kuri maundu mangi ma kimuci baria wagirirwo kumamenya na nigwira aciari haha na njire mundu ngikorwo kigero ta thuthuria ona horo wa kimuci kwanyu kana kuri maundu meho bataire gwika megie kuracia megie unduire witu maundu mau andu ni marahonoka makariganirwo na ona Jesu ni oigire ati ndinoka kunina watho ndoka wa Musa ndoka kuwikira hinya koguo maundu mangi ni maraturia tukiugaga no turathie matuine tukiugaga turia honoku no wega guthuthuria no ona gukihana uguo ri no wega ngigwete atiriri ona gukihana uguo ri ihinda ritari haraya ri tondu kimwira kaundu kegie uria Ngai akinjikite ndathaura statement iyo ni ndimwira ihinda ria kinya ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na mutikahikike ni gukorwo kenirira itua gukorwo kenirira itua ni tondu wa hinya wa Ngai very good ala majure ciuria nyingi haha ica ikuhi etererai mwetere na mutika gweterera mutekuinaina very good hari undu kwanirirwo ni Paul Njoroge tukumita Paul Njoroge remote merigothe andu manjeta merigothe ni undu wa rwimbo yes na Paul Njoroge reborn yeah reborn is good, it's a good one reborn amen ogwo itore ni tukuri how long twambia guthethuka how long nigute kihinda rigana atia nigetha wanirire it will not be long it will be just for a few days makone uthira tuhikikire etererai muteguthethuka kiugo kumutigira kiu etererai muteguthethuka no tikuraya yes tikuraya muno very good tikuraya muno all right aya mutana tigana complete riri ni wari na ciana na ni ciona gukinywa na ciugaga atia tugitiriha ciana nyina twatiganite guciria uria mukuru ari na miaka 7 uyu munini ari na miaka 3 ni andu anene riu ni andu anene othe me London na riu agikorwo wathire na miaka 3 riu ni ena over 20 years so you can see ni ihinda iraya no riu ni twagitiganire na tukidivorce riu koguo no wega gugitheria hau ugete gwatia tutige kugweta mundu mitambo-ini tutigae guthitangwo no ni makiguaga hihi ruo rwa baba gukorwo akinyua obviously riu mena kuu no maiguaga but they could not do anything no riu ciana ni tukiri ndugu very good oh yes kiugo kia mwisho tugitiria nie kiugo kia mwisho kiria ngwenda kugweta ni kuga andu aria manarugama nanie ahunjia aria manarugama nanie na ndirikane Bishop Nding'uri Githire wa Theophilus Church ucio anarugama nanie muno na arataria angi othe manarugama nanie Ngai witu aromũrathimaga na mwikage wega Pastor Lilian Young ona edingiranirwo niwe ucio nake anarugama nanie muno Pastor Sami Kiarie onake anarugama nanie muno na hunjia aingi muno ona Sami nene omukurino onake anarugama nanie ni aingi muno ndingihota kumagwetanira ini nene na
na arata aingĩ mũno akwa ndĩmwĩre Ngai witũ na harĩ ũngĩ wĩtagwo Susan Wanjikũ no akoragwo USA onake nĩ arũgamĩte nani mũno na Daniel Gĩcũhĩ nĩ aingĩ matingĩtarĩka njuge kiugo kĩa mũico atĩrĩrĩ Ngai witũ aria magũmĩirwo nĩ thĩna wa ũrebi na ndawa cia kũrebia aromũririkana na amwĩke maũndũ mega nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũhotaga na he rwĩmbo ndĩrainire rũroiga atĩ muoha nĩ nguraro Ngai witũ aromuoha nguraro ona to ũhoro wa njohi mũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩgerera kaũndũ ũtukũ wa ũmũthĩ karĩa karamũgia kũrĩa ũgurarĩte Ngai witũ arokuoha nguraro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arokũhonia nguraro icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ngĩgeithia andũ othe amwĩki nĩmekũnjĩrĩte ndoka ndĩmaririkane nĩ athikĩrĩtwo mũno nĩ gũthaka rwĩmbo rũrũ rĩrĩa tũrĩkĩna rwĩmbo rũrũ rwa muohani nguraro arĩa othe mwanyuaga nao rĩrĩa mena namba ciaku na mwanyuaga nao no manyuaga ũkũmera atĩa ino mariguo Ngai wa ũrorire nĩki kamara kũmboire nĩ marathikĩrĩria no ndikũkĩgweta rĩtwa rĩu rĩ ndiĩ ngũmwĩra ũũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagĩria mũndũ mũtũrĩre na ona inyuĩ no mũhote gũtiga na nĩ njũĩ mũngĩtiga rĩ no tũthiĩ kũraya mũno na no mũthiĩ kũraya mũno gũkĩra hau mũrĩ ndarĩu ndĩrekire mathabu ma mbeca iria nyuĩte mĩaka ĩyo ndĩrona nĩ tambũrĩu arĩ ng'ima ndiagĩte turera 500 na ndirĩ onaki rĩu rĩ nĩ Ngai witũ aromarathima nĩ ũkũheana namba ya thimũ no heane namba yakwa nĩ 0718 317 117